Twagithania ngithi cia wendo wa Mwathani guku mitambo-ini ya nikio kiigaga Mwathani arogocwo ni mahinda mangi mega guku gwitu ma miaraho turacokeria Ngai ngatho nundu wa gutukinyaniria mathaa maya ona gutuhe kiheo kia muoyo. Ngai ni utumaga ukinyie ndagika wengi heri butina tukauga ati tiga ni hinya wake ndungitindaga thaa ona kamwe. Tukauga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi. Iyo niyo moto ya mitambo ya nikio kiigaga tondu guku ithi tugathagiriria Ngai. Ngai witu amurathime muno andu aria matu subscribe ire channel ini no ya mitambo ya nikio kiigaga inyu murugamaga na ithui na njira o ciothe okuona ati mutambo uyu ni murugamu. Ngai witu amurathime muno na njira nene. Ni muthenya ungi mwega wa kirathimo na nyambe njokerie ngatho eroreri a mitambo ya nikio kiigaga aria makoretwo magituhurira thimu ni undu wa kigo kiria gikoretwo gikihano ni mutungatiri kana Reverend Patrick. Ngai witu amurathime muno. Amen. Na tucokerie ngatho eroreri a mabururi ma nanja aria makoretwo makihurira mutungatiri thimu guku gwitu bururi-ini wa Kenya, Gitari, Bungoma, Busia, Moro, Ithitiguo, Moro, Elbagon, Gitari. Ngai witu amurathime muno. Nginya miena ya Mombatha na Malindi kuu guothe kuri ona andu matwirораgira. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega. Tutingariganirwo ni Nyeri na Murang'a ndiikana undu ari kwanyu ari na kuu kwina wafuasi aingi muno. Ona gwitu Gatanga ingi mahurira. Gatanga. Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega. Ndiracokia ngatho ici ringi ni ukoraga mundu ni aremagwo ni kwiyenja na no njokerie ngatho andu aria makoretwo magithie kanitha-ini kwa mutungatiri Patrick each and every Wednesday. Ni Patrick ni akoragwo kanitha-ini na ni akoretwo akiandirira muno. We ungienda kumuona, ungienda muhoe nake, ungienda mucie nake uhoro wa Ngai each and every Wednesday kwambiriria thaa 4 nginya hwaini thinashara ni akoragwo kuna. Ni kuri andu makoretwo magithie kuo muno na ni kuri andu mahurite thimu muno ni undu wa muthenya wa rucio. Ona inyue Ngai witu amurathime na mwike maundu mega ni tondu etagwo Ngai na ni arathimanaga. Ndiukano wega njokie ngatho officially ni turokete ha tukari uhoro wa macini na uria ukoretwo ukigerera maundu maritu nima my brother na ndirakwirire Ngai witu ni muthingu. Ngai ni mwega na muthingu. Ngai witu ni mwihokeku muno. Amina. Na ndirakwira maundu mangi matiagirwo ni gugutanga. Niguo macini nduretia cia kurutaga wira waku. Ni wira wa Ngai. Ni wira wa Ngai. Na ndakwirwo ho riri o hau. Ngai ni ari njira iria ageraga. Ni horo wa. Na thaici ni tugurirwo speaker imwe. Ithitiguo? Niguo. Na ndimenyaga niki na tutingikitwa ni cira tondu andu aingi aria marutaga wira wa Ngai matiendaga kugwetwo maritwa mao. Na ugire tutikamugwete. Ngai witu arathime ucio ragurire speaker. Amen. Na njira ya magegania. Amina. Kira yothe eririirie Ngai amuhe. Undu uria wothe wanamugia muturire-ini wake wothe kuma mwana hihi kuma family-ini yao na nginyagia thaa ici Ngai witu amurathime. Amen. Na mwike maundu mega na mitego ria angikorwo ambirwo ni uria muru Ngai witu amwehereria. Amina. Kwendo mageithie. Amen. Karibu sana. Kegwambirire. Ini. Amina. Twendogo nene muno Mwathani akurathime. Amen. Na guturie hamwe na channel ino ya nikio kiigaga. Yes. Mwerero witu Jehova arogocwo. Ngai akumio mo. Amen. Ndimwendete na ndimumisite muno nundu wa message ile mukoretwo mugitwandikira. Yes. Na thimu ile mutuhurireire. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Ni Reverend Patrick na ni tuoka kugaya mugate o muthenya ungi. Amen. Tondu Ngai ni atuhete rutha na agatwitikiria. Amen. Koguo Ngai amurathime. Amen. Na mwike wega muno. Amen. Na Jehova Ngai arothamaka. Amen. Tukuhoya. Amen. Mwathani ni twagutia. Niguo. Ni twagucokeria ngatho. Amen. Ni twahoya Roho waku muthiru kuru hamwe na ithui. Tugithie kuigwa kigo giaku Ngai. Kiro turathima, kiro twika maundu mega. Thiini wa ritwa ria Jesu, Mwathani kuhoya na gucokia ngatho. Amen. Amen. Amen.
Karibu sana. Thank you. Ngai witũ agwĩke wega. Amen. Nĩ ndona nĩ wekĩra thuti. Nũoka kũmahe ũhoro. Thima nĩ njũĩ rĩu we wĩra waku nĩ wa kũheana ũhoro. Kana wakĩnjĩra he handũ uma ũtungata. Ũũ nĩguo tweteirwo. Nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tweteirwo. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Ona kana no ũgĩe na mawĩra maku kũu. Ũrute ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ. He wĩra ũrĩa Ngai ekire atĩa? Agwĩtĩire. Ũguo karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Amen. Ndiũ mũthĩ ũkwenda twĩke atĩa? Kiugo kĩrĩa ngwenda tũthome nĩ ũgũthiĩ ũgĩthomaga haha ngururĩire. Ũthomere thĩinĩ ibuku rĩa Luka 1 mũhari wa 5 nginya mũhari wa 7. Coke tũkũrũga tũthome mũhari wa 13. Tuma hau tũthome mũhari wa 18, 19 na wa 20. O kahora o kahora. O kahora. Na nĩ tũgũthoma. Amen. Nĩ Luka 1 mũhari wa 5 kwambĩrĩria 5. Ĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Herode arĩ mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria na arĩ wa gĩkundi kĩa athĩnjĩri Ngai a Abija. Mũtumia wake etagwo Elizabeth na arĩ wa mũhĩrĩga wa Harũni. Ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, erĩ matũire marĩ athingu mbere ya Ngai na nĩ mathĩkagĩra watho wa Mwathani o hamwe na maathani make. Mũgwanja ĩkauga atĩrĩrĩ, matiarĩ na mwana nĩ ũndũ wa Elizabeth arĩ thata na erĩ marĩ akũrũ. Amen. Na bokinye hau. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Gĩtũmi na kĩende kĩrĩa gĩatũma kiugo kĩu mũthĩ njũke nakĩo nĩ tondũ wa andũ makoretwo makĩhũrĩra thimũ, na andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra nĩ marenda kuonyonia kana nĩ marenda kuonania mathĩna mao ũrĩa me manene gũkĩra nginya Ngai. Nĩ ũndoka kũhe mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ akona mĩaka ĩrĩa arĩte thĩna, maũndũ marĩa namo mbere yake nĩ manene gũkĩra kĩrĩa nakĩo. Na no nyende ona ndĩmaririkanie thamaki ciarĩ 2 na mĩgate 5 ciarĩ nyingĩ gũkĩra andũ arĩa marĩ kuo. Koguo no nyende kũhe mũndũ mwĩhoko ũmũthĩ, thĩna waku ti mũnene gũkĩra Ngai. Ona mĩaka ĩyo wonete thĩna ti mĩingĩ. No ũhoe rita rĩa mbere tondũ amwe maranjĩra nĩ nyonete ahunjia aingĩ nĩ ndutĩte magongona maingĩ, no ndĩmere ndũkanoge. Nĩ kũrĩ Ngai. Ti kuga rũthingo rwa Jeriko rũtingĩagwĩre na rita rĩa mbere atĩ kana rĩa kerĩ. Ngai etagĩra arĩa 7. Nĩguo. Very true. Etagĩra arĩa 7. Nĩguo. Rĩu rĩ, ona Naamani ndaingĩrire Jordan rita rĩa mbere 7th time. Koguo no ũhoe rĩa mbere, no ũteithio rũgona rĩa mbere ona rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ rĩkorwo nĩrĩo Ngai arenda gũgwĩkĩra. Koguo andũ aya ndoka kũmera mũthenya wa ũmũthĩ, tiga gũtara maita marĩa ũrutĩte magongona, tiga gũtara maita marĩa ũhoete. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Na angĩ marona ta mathũirwo nĩ Ngai, na nĩkĩo ndoka na kĩhunjio kĩa mũthuri wetagwo Zakaria. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Zakaria arĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ arĩ na mũtumia wetagwo Elizabeth. No kĩo kĩngĩ gĩkoiga erĩ nĩ metigĩrĩte Ngai. No ũkorwo wĩtigĩrĩte Ngai no ũkorwo na ũthata. Kĩo kĩngĩ gĩkiuga mwari wa 7 na marĩ thata matiarĩ na ciana. Ona metigĩrĩte Ngai. Number 1, wĩtigĩrĩte Ngai na mũthuri waku nĩ mũthĩnjĩri, nĩ mũtungatĩri, nĩ mũndũ ũrutagĩra Ngai magongona. Nĩ ũrahoera atumia arĩa thata magaciara. No ũhoyagĩra arĩa matarĩ makagĩa. Mwathani arogocwo. Na waku ndarĩ. No matiagire gwĩtigĩra Ngai. Andũ maranjire rĩu niĩ ndithi ya kanitha. Andũ acio nĩo matũma njũke na kiugo gĩkĩ. Niĩ ndithi ya kanitha, niĩ nyonaga Ngai nĩ tandiganĩirie. Nĩ ndungatĩte mĩaka mĩingĩ. Niĩ ona ndekire ũhiki. Rĩu ndĩna mĩaka 9 na ndĩrĩ ndagĩa mwana. Ndĩmwĩra nĩ kwarĩ na Zakaria. Na Zakaria arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na mũka wake Elizabeth nĩ metigĩrĩte Ngai. No mũtumia wake arĩ thata. Matiagĩaga mwana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu ũmũthĩ nĩ kũrĩ na Zakaria ingĩ ndoka gũtungatĩra, nĩ kũrĩ na Elizabeth ingĩ ndoka kwarĩrio ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Elizabeth kĩo kĩngĩ gĩkoiga arĩ thata ndagĩaga mwana. Ũmũthĩ kwĩna thata nyingĩ tũkwarĩria citarĩ na kĩrĩa meriragĩria. Kwĩna thata ya wĩra, kwĩna thata ya mwana, kwĩna thata fulani tũkwarĩrio ũmũthĩ, na nĩtũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũrathima mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thutha wa mĩaka mĩingĩ kũhĩtũka na gwĩtigĩra Ngai kwao na kũhoya Ngai, Ngai akĩmatũmanĩra. Na tũthome mũhari wa 13. Mũhari wa 13. Mũhari wa 13. Ĩrauga atĩrĩrĩ 13.
no mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, akĩra Zakaria atĩrĩ, Zakaria tiga gwĩtigĩra, Ngai nĩaiguĩte mahoya maku, na mũtumia waku Elizabethi nĩ egũciara kahĩĩ, na agagũtua ũgagatua Johana. Nginya hau thutha wa mĩaka mĩingĩ na gũkorwo nĩ andũ metigĩrĩte Ngai na ũthĩnjĩri wothe wakuĩtwo nĩ Zakaria, Ngai agĩtũmanĩra Zakaria mũraika wetagwo Gabrieli. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Number 1 njĩra mũndũ ũrathikĩrĩria, Ngai nĩ egũgũtũmanĩra. No matter how many years, no matter nĩ mĩaka ĩrĩkũ, nĩ magongona maigana ũrutĩte, Ngai ndagĩka ya mũico no egũgũtũmanĩra. Na ngwenda he mũndũ mwĩhoko, ndamwĩra mũthenya wake wa gũtũmanĩrwo nĩ ũkinyĩte, na ti ũngĩ nĩ ũyũ kwĩrorera kĩhunjio gĩkĩ. Ngai agĩtũmanĩra Zakaria, akĩmwĩra ũtiga gwĩtigĩra, tondũ Zakaria mũraika mumĩra nĩ etigĩrire, ndaumĩrĩirwo hĩndĩ ĩngĩ, koguo agĩtigĩra. Mũraika wa Ngai akĩmwĩra ũtiga gwĩtigĩra, nĩ tondũ mũtumia waku nĩ ekũgĩa mwana. Na kĩo kĩngĩ gĩkoiga kĩmwĩra mwana nĩ mwana wa kahĩ, na akĩmũrehera rĩtwa, akĩmwĩra kana kau gagetwo Johana. Ogwo areheirwo kĩrathimo kĩna rĩtwa. Ona mothe ndoka kũhunjia, njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ ekũgĩa kĩrathimo kĩna rĩtwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. No nĩ kũrĩ mũndũ andũ nĩ marigagwo atĩ ndĩ mũrathime no ndingĩhota gũtarĩria. He mũndũ ndĩronire athiĩ gũtarĩria ũtonga wake arahũthĩrire ta mathaa merĩ, tondũ irathimo ciake ciĩna rĩtwa. Akĩrĩraga gũkena. Bwana asifiwe. Amen. Mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Zakaria, akĩmwĩra mũtumia waku nĩ ekũgĩa mwana. Mũthenya wa mothe ndoka kũhunjia njĩra mũndũ wĩ haha, onawe nĩ ũkũgĩa mwana, na mwana nĩ kĩrathimo. Kĩrathimo kĩrĩa tũrĩte ũhoete, onawe nĩ ũgũkĩgĩa. Wĩra ũcio tũrĩte ũhoete, onawe nĩ ũkũũgĩa. Biacara ĩyo wendaga kwambia, onawe nĩ ũkũmĩgĩa. Ngai akiumĩrĩra Zakaria akĩmwĩra tumia waku nĩ ekũgĩa mwana, onawe ndakwĩra mwana nĩ kĩrathimo. Kĩu ũtũrĩte wethete, kĩu ũtũrĩte ũhoete, onawe nĩ ũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na makĩria ya ũguo akĩra Zakaria ũkũgĩa mwana, na nĩ mwana ũgwĩtwo rĩtwa Johana. Oka kuuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩrĩa Ngai ekũhe mũndũ nĩ kĩrathimo kĩna rĩtwa. Ngai agakũhe kĩrathimo gĩtagwo nyũmba ĩyo wendaga, agakũhe kĩrathimo gĩtagwo ngari ĩyo wendaga, agakũhe kĩrathimo atĩ yani kĩu wendaga nĩ ũĩ kĩrĩa wendaga na nĩ ũkĩhete rĩtwa. Ngai arokĩhe rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtanathiĩ kũnene ũmenye Johana nĩwe warirwo, Zakaria nĩwe warirwo rĩtwa rĩa mwana, ti mũtumia. Tũgĩthiĩ gũthoma hau hangĩ nĩ ngwenda ũmenye mũtumia nĩwe werirwo, Johana Zakaria nĩwe werirwo rĩtwa rĩrĩa mwana aciarwo akagĩa. Wambe ũmenye hau ũguo mũtumia nderirwo. Praise be to God. Amen. Tũthiĩ na mbere 18 gĩtigua ugire tũthome gũkũ ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Zakaria akĩũria mũraika atĩrĩrĩ, ngakĩmenya maũndũ macio atĩa, ngetĩkia maũndũ macio na njĩra ĩrĩkũ, na niĩ ndĩ mũkũrũ na mũtumia wakwa onake no mũkũrũ. Kinya 18. Tukinye 18. Nake Zakaria akĩũria mũraika, we ũtũrĩte wĩthata, ũtũrĩte ũtarĩ kĩndũ kĩrĩa wendaga, no nĩ ũtungatĩire Ngai, nĩ ũhoete mĩaka mĩingĩ, nĩ ũrutĩte magongona maingĩ. Nake mũtungatĩri Patrick oka haha ahunjia na wahũrĩra thimũ wanjũria maũndũ macio mangĩhanĩka atĩa, ingĩhika atĩa, niĩ ndĩna ciana 3, hikĩte mĩciĩ 3, we akũnja ingĩhika atĩa. Bwana asifiwe. Rĩu niĩ rĩ njethete wĩra mĩaka mĩingĩ, ndĩna passport ngeretie maita maingĩ gũtihotekekete. Mũtungatĩri maũndũ macio rĩ wanjĩra atĩa na ndĩ mũkũrũ. Ciugo icio nĩcio ciahũthirwo nĩ Zakaria akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio ingĩtĩkia na njĩra ĩrĩkũ. Reka ngore mũthenya wa ũmũthĩ, let me tell you this. Reka ngũtarĩrie kĩrĩa gĩatũmire Zakaria age gwĩtĩkia nginya akĩũria mũraika wa Ngai maũndũ macio angĩmetĩkia atĩa, tondũ ũthata ũrĩa warĩ na mũka nĩ aikarĩte naguo gwake akaũmenyera. Amen. Ndũranyita. Zakaria kĩrĩa gĩatũmire age gwĩtĩkia atĩ mũtumia wake no agĩe mwana one mũkũrũ, tondũ nĩ aikarĩte na ũthata gwake nyũmba, makũra hamwe nĩ amenyete mũndũ ũyũ wakora nĩ ahĩtũkĩte mĩaka ya kũgĩa mwana, koguo aikarĩte na ũthata gwake akaũmenyera. Na nĩkĩo nerwo atĩ nĩ agĩe mwana aga gwĩtĩkia. Ona haha mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ aikarĩte
na uthata wa kwaga kuhika ingemura ni kuhika no age gwitekia he mundu wina uthata wa kwaga wira ingemura no one no age gwitekia he mundu gerete hiko nyinge ingemura no ahike na kihiko gitore no age gwitekia nikio Zakaria agire gwitekia tondu ikarete na thata gwake miaka maingi niguo magakora me hamwe koguo ndari na uhoro wa gwitekia niguo Etoragiri wagoso. Kana huje mararuta wira munene. Wa kwiguithia shirika ono maikare wega. No matonge. Ni makona Ngai. Makaga gwetekia. Tondu na ringi muhunjire mahunjiria. Kimaramerera ndari. Kimaramerera ndari. Ndakwira. Niguo ona ugie na nganja. Nyukugia. Zakaria ikarite na uthata. Akaumenyera. Umuthi he mundu ndirahunjiria thina uria naguo ne umenyete utike ndukiruta kumenyera undu niguo and muthongo akiuga a habit is a disease niguo mutugo ni ta murimu wamenyera undu ni wa umenyera ha mundu mumenyete guthii maguru ndamura no age ngari ari mundu auga atia kurigwa rauga atia huyu anasema nini yes praise be to God he mundu menyete and gwenda ku declare kiugo giki he mundu hurire thimu akanjira she has been in marriage for 9 years na ndagite mwana na ni uhikie kire. I want to tell you this that muthenya waku ni umuthi ndukae kumenyera tondu ni mundu kwite ngoro she has given up oria Zakaria ni akwite ngoro ni akwite akinye na nikyo atirere muraikari ndaingirire murango ndonire agiuka koguo ari na gitumi gia kumutukia oguo mundu aranjira niguo tondu mundu akumirira pa na wamwe uyu ni urakweru maundu maria ari na gitumi gia gwitikia ari na gitumi no ndetekirie na gitumi ne geke ni amenyerete wikara na thata gwake ona umuthi he mundu menyerete murimo wakwa mucii ati muri ndongiwa guku niguo ni wakwa he mundu wetekirie gwa no nginya kugurukwo he mundu wetekirie ni I'm rejected dina rejection enyumaga thutha undu cio ni murimo niguo ne othata wetekirie ta Zakaria Zakaria akioria muraika wa Ngai undu inge wetekia atia ona mothe he mundu uroria mutungatiri Patrick undu urauga ri inge wetekia atia how can I believe and I want to tell you today we no nginya wetekie tondu ni muraika wa Ngai utometwo ni Ngai kumikira uge gutuma wetekie ri nikio weke kimuhari wa 19 nake muraika akimucokeria akimucokeria na cio ici nicio ngucokeria eroreria ria tugatwo tukiaria nao aria makoretwo makihurira ndemere atiriri nake muraika akimucokeria akimwira atiri nie ni Gabrieli uria urugamaga mbere ya Ngai uria undumite njuke nguhe uhoro uyu ona wera twere muthenya uyu ngokora nie Reverend Patrick uria urugamaga mbere ya Ngai ndogamaga mbere ya Ngai kuheana uthata ucio waku kuheana murimo ucio kurwaritie kuheana uguo wagite wira nie ndogamaga mbere ya Ngai ndirogamaga mbere ya kioro uguo Zakaria watene Gabrieli Ngai uria undumite uguo na nyene gutumwo ndumitwo ni Ngai kurugama mbere yake tondu niwe undumite etoragirwo gocwo nie ngurugama mbere yake ngihoya niguo thata ucio waku uthire thiini wa ritwa ria Jesu umenyerete we nginya ukona ndungitekie muraika wa Ngai ndungitekie ndungata ya Ngai ndungitekie nabii ya Ngai tondu ni umenyerete thina ikarete niguo gakumenyera kuri andu nginya mamenyeragwo ni thina twaragirira wago yani ni moaine wena ni moaine they are related wala sifiwe no Gabrieli agicokia kioria kia Zakaria tondu Zakaria oria ingetekia atia nake Gabrieli akimucokeria nie ndometwo uria nie tu ndogamaga mbere ya Ngai ona nie ndogamaga mbere ya Ngai na nikio njokete no camba atiriri ucio thina ucio wo umenyerete ri kumenyerete ri na nie ndogamaga mbere ya Ngai andumete hangwire ati uthata ucio no uthire wira ucio no woneke interview no uhutuke we wenda kugia no ugie no ucio no uciare ucio wogeni no uthie no tie no miendie marire mau no marihe mawarari gwaterere nie njikarata na mogama menyera inge mari hatia makire wera
Amen. Ikira mathina maya tena ndire wira. Na Zakaria uri ati ingikigia te mwana na mutumia wakwa ni akorire ni ngurire ndire na hinya no na miaka ya menopause ni akinyire ingigia nake atia. Oguo naguo he mundu rori atiriri. How ndina mathire maingi nginya ni mangire maraciarana ingi mari hatia na nginya wira ucio ndire. Mwathani arogocwo. No na Gabriel agicokia. Nende ni ore ndogamaga mbere ya Ngai. Ona ni ndo kagukwira atiriri. Ndire toko tukihoya nawe ri. Ndogameti hoya mbere ya Ngai. Kuga thina ucio na uthire. Unaro kinya mwisho. Nako kau no gethire. Mau no mareheke. Amen. Atiriri. Tondu no warega gwitikia uhoro ucio ndakwira. Ugutwika fufu. Nducoka kwaria kinya muthenya uria undu ucio ndakwira ukahinga. Nducoka kwaria nginya muthenya uria undu ucio ndakurathira ukahinga. Mahinda maguo maria magirire makinya. Yes. Na reto ria ngirogoco. Amen. Yakiumirira Zakaria. Yes. Akamwira ni kugia mwana. Niguo. Thutha wa gukorwo muthenjeri. Amen. Na gukorwo metigirite Ngai. Amen. Amumirira mwira atiriri. Amen. Kugia na mwana. Agetwo Johana. Amen. Amen. Na Johana agagwitikia. Amen. Akerwo atiriri. Nawe gutwika fufu. Amen. Nginya hendere ndocio kahinga. Amen. Anya begwire. Zakaria ndagire na time ya gushare uhoro uyu wakubirwo ni muraika na mutumia wake. Yes. Koguo nathi fufu-ini na ritwa ria mwana. Mwathani arogocwo. Amen. Yare thiri yake. Aenda kwirorera kana maundu mane mekuhinga. Wende ndari atuike fufu. Ati handu angiendire atuike fufu. No ne ngarari riu ni ishara. No ni agia na ngarari. Atuika fufu. No ndenda kura mundu wa ndenda hunjerio muthi we ndakage ngarari. Amen. No he andu ngwenda matuike fufu nigetha metikanie na uhoro uyu. Mwathani arogocwo. Amen. Zakaria agagwetekia Ngai yake matua fufu. Yes. Ate kinya hendere mwana ucio agaciarwo. Amen. Ndoka kuga tere muthenya wa muthi. Amen. Na kuria ndo Ngai egokiria amakiria tonua. Niguo. Hendere weka mburi ugaciara Johana. Amen. Na Johana ne kirathimo giaku. Amen. Johana ne kiria wendaga. Yarokiria Zakaria ciothe. Amen. Ina wa mutorera waku. Amen. Ya matetekagia no hike. Amen. Yaromakiria. Amen. Ndoka matomera kandi yo hike. Amen. Amen. Kiria Zakaria ciothe. Amen. Ciugaga atiriri. Na wazima ndongerogama. Amen. Na wazima ndongegia macini. Amen. Kata Patrick ndangethie na Ngai. Amen. Yakiria tonua tou. Amen. Icio ne Zakaria ile stetekagia. Amen. Na muthenya uria. Amen. Na wakwa gaciarwo. Amen. Akora muthenya wa muthi. Tondu ne joy no kuri andu. Amen. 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 Kihana ndongetweka. No igatiriri. O matweke fufu. Amen. Amen. Niguo. Johana. Amen. Amen. Niguo. Amen. Nimatuike. Matuike fufu. Johana akebia Zakaria akebia kwaria na moko. Bekoria andu bekwambia kwaria na moko. Nitogania matua fufu nginya hindiria tukagia kiria tweriragiria thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Praise be to God. Amen. Ago ne kuga atiriri. Umenye kiugo kiuga nginya hindiria mwana gaciarwo. Of course. Ugo ne kuga atiriri kaburi. Ucio ni mwaka. Hindiria mutumia wa Zakaria ageire ihuri. Elizabeth ri. Already Zakaria ni atikirie ne mani muraiko horaragia. Ni ma serious. No agithina mbere gutuka fufu. Nginya rire mwana gaciarwo. 9 months. For 9 months. Niguo. Ni kuri andu Ngai. Egotua fufu. Mieri kenda. Ni undu wa ngarari cia. No ne kuga atia. There are some people that God will akumeheria muturire-ini itu for a period of time tugacemania nao twina mwana. Amen. Twina irathimo citu. Mwana nginya betie guthie. Amen. Ngo turamuhe maritwa. Amen. Ndakuhoera muthenya wa umuthi. Niguo. Ngai arokiria kiria kiaragia ugaru na ihoya riria tukuhoya. Ni kuri spirit ciaragia iguru ria mundu. Na nicio tugutua fufu umuthi. Amen. Kuri magongona maragia.
iguru ria mundu wa Ngai ona okorwo wi muthinjiri ona okorwo ni wetigirite Ngai ni kuri kigongona kia uthata kiaragia kio kiaragia gwa Zakaria kigongona kiu ni tugugikiria ketwike fufu uguo ni kwageti kuhorana nawe hindi ingi nigigukuhe riu duration ya kugia kiria wendaga. Amen. Akaburi nduranyita ndiranyita ndoiga atiriri ni kuri magongona maragia miturire-ini yeni na ni maru ndirenda matuike fufu. Amen. Ni ndikona izue ene acha twe Zakaria tutuike fufu acha ni tokona Ngai etekera tuthi na mbere na kumuhoya ni magongona mara maragia iguru ritu. The spirit that speak on our behalf magongona maruga ndangetwika ndangethie. Amen. Bwana asifiwe. Ni kuri magongona materi maragia ndugaka ndukagia ndukendia no matogokirie tunua tu. Amen. Ara maragia mogaro na izue no matogokirie tunua ina henderia tugaciara Johana. Johana ni kiwe wendaga thiini wa ritwa ria Jesu. Hoya thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai arokirie Zakaria othe magongona mothe maragia iguru riaku akoiga ndungitwika akoiga ndungigia we ni wetekirie ni ndikagia ndikatwika ndikahika ndikaiga ndikatwika aterere magongona mau marokirio atwika fufu. Amen. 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 Gakinya haria wendaga. Amen. Ndero ciana ciaku ikahika. Amen. Ndoire gathira. Amen. Kana macio mothe. Amen. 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 Matiko gya hinya hendenge. Amen. Kwaria hendenge. Matiko gotungatira hendenge. Matiko gotoria hendenge. Amen. Tono ne twakiria tondu tuothe. Amen. Amen. Iniguo. Amen. Amen. Twatokiria. Inde wale twaria Jesu. Amen. Ndarekeria hinya wa Ngai. Amen. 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 Iniguo Ngai. Amen. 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 In the name of Jesus. Amen. Magongona mothe maragia. Amen. Maria marutagwo ndumaini maria maitangagirwo thakame maria mathiagirwo kwa uchawi. Amen. Maria mathiagirwo kwa uganga maria mathiagirwo irima-ini mothe ne twamakiria matikwari iguru ritu hindingi. Amen. Matikwari iguru ria ihiko citu hindingi. Amen. Matikwari iguru ria makanitha maitu hindingi. Amen. Matikwari magarira rata itu hindingi. Amen. Twakiria tunua tuothe twa Zakaria thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Twatangatha thakame ya Jesu. Amen. Riu ne tutete Ngai. Amen. Ona ne tumwetigirite. Amen. Tumuthenjagira. Amen. Mbeca citu. Amen. Na mere itu. Amen. Rocira tumuheaga. Amen. Twetekania tiriri. Niguo Ngai. Ne tukurite muno. Tuguciara. Amen. Ona uria twendaga. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ne twagutia. Amen. Ne twakugoca. Amen. Tondu ni ugutwikira. Amen. Tondu ni ugutuhingeria. Amen. Kiugo giaku kiaragia. Amen. Kuhinga. Amen. Tangatha hinya waku Ngai. Amen. Elizabeth we aha. Amen. Akureta na ndari agikiria ndaga. Amen. Twekinyageta mwihoko. Gothaitha mwathani. Amen. Twekera kuhingura nda citu. Twekera kuhingura nda cia andu aya. Amen. Biashara. Amen. Amen. Yakoboka. Amen. Na wale tore Jesu. Hingura nda ici mwathani. Imwe ciacio Jehova. Amen. Hingirwo na magongona. Hingirwo na mahoya. Hingirwo na guthiirwo. Amen. Ndetekia kiugo giaku. Wane uhinguraga nda ya mundu ane mukuru. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tangatha hinya waku. Amen. Tangatha operation yaku. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kiugo giaku Ngai. Amen. Acenjagia nda. Amen. Acenjia uterus. Amen. Ya mundu mukuru. Amen. Ametwa ya mundu mwithi. Amen. Wa ritwa ria Jesu. Amen. Acenjia mekiha ya Zakaria. Amen. Hinya wake. Amen. Amen. Ametwa ya mwanake. Amen. Na Johana. Amen. Ya mundu mukuru. Inoguo. Mwihoko. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Acenjia uterus ya Elizabeth wothe. Amen. Konye ndorera. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Oguo niguo ndakuhoya. Amen. Ndatuanga hinya wa ngoma. Amen. Mibango yothe ya ngoma. Iguru ria andu aku Ngai. Amen. Ati matikagia. Ati matikagwatira. Na ati matigakinya. Ndoiga ni megukinya. Ni megukinya. In the name of Jesus. Amen. Ndaguteni tondu ni weka. Amen. Ni uhingetie mwathani. Inoguo Ngai. Andu ani megukuona. O thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Roho Mutheru mwathani witu kuhoya na gucokia ngatho. Amen.
Amen. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera mũtungatĩri. Tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo. Na tũtingĩongerera ũndũ ingĩ igũrũ wa ũguo. Niĩ nguga ũũ, Ngai arĩ othe mathatĩte na njĩra cia mĩthemba yothe kũnoga mĩĩrĩ na meciria. Mũndũ gwĩtwo Zakaria ahikirie Elizabeth kairĩtu. Ũirĩtu wothe wa Elizabeth nĩ arawona, ũtumia wothe nginya akũra akĩnoga ngoro na mwĩrĩ na meciria nginya akĩaya gũkararia mũraika. No Ngai agĩtũma mũraika. Zakaria atuĩkire bubu nginya rĩrĩa ũndũ ũcio wahingire. Tiga kuona ta wĩikarĩte mũno thĩna-inĩ ũcio wĩnaguo. Tiga kuona ta Ngai atakũiguaga. No ũhorera wa ma nĩ atĩ ũguo mũtungatĩri atwĩra nĩ ũmũthĩ nĩguo we ũrenda kũhingĩrio. Mũtungatĩri ngwenda o ũtũhe namba yaku ya thimũ. Tũrĩkie tume andũ a Amen. Amen. Namba yako ya thimũ nĩ 0703 852 862 0703 852 862. Iyo nĩyo namba ya mũtungatĩri, na nĩ tũrathiĩ na mbere kũmũririkania twĩ na kesha tarĩki 1. Ũngĩkorwo no ũhote gũka harĩa kanitha-inĩ Zimmerman mũthenya ũcio wa kesha, wakinya hau Zimmerman hũrĩra mũtungatĩri thimũ. Ũngĩkorwo wĩ kũnene nĩ tũgakorwo tũkĩmemerekia na mĩtambo live. Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno, na ũngĩkorwo no ũhote kũrũgama na ithuĩ na njĩra o yothe ĩrĩa Ngai angĩgũteithia nĩ ũndũ wa mũtungatĩri, wĩ karibu sana. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩrutanĩria mũno niĩ ndĩ Kambuni Danieli hamwe na kambuni ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ ndĩramũhoya tu ndĩnyihĩtie mũno na gĩtĩo, tumwĩtĩkĩre tũtũgũrĩre mwanake ũyũ macini. Ĩtĩkĩrai tu tũmũgũrĩre tu, na nĩ kũmwĩhoya tu na gĩtĩo. Mwĩtĩkĩre tũmũgũrĩre nĩgetha ahunjie Ngai. Niĩ ti ndĩrenda macini, aca ndĩrenda mwanake ũyũ agĩe na macini. Reke ndĩmwĩte ũguo rĩu, reke rĩu tũcoke na kũrĩa thĩ tiguo. Rĩu rĩ Zakaria atuo bubu nĩ ũndũ wa macini ici, nginya macini igũrĩke. Ĩtĩkĩrai tu tũgũrĩre mũthuri ũyũ macini. Mũndũ ũragũrire macini, speaker ng'ima ya mbeca nyingĩ mũno. Tondũ araugire tũtikũgũra tũ macini tũu tũnini. Macini cia mũtungatĩri ciokaga 496. Angorwo ndirariganĩrwo. Na twauma haha ndathire ngĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩkĩre mathabu macio, tondũ nĩ mũĩ niĩ ndĩgũka haha nyendaga kwaria merĩa ĩho. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mbeca icio nĩguo ciokire. Ngai witũ amwĩke wega. We ũngĩenda kũgũrĩra mũtungatĩri microphone, mũgũrĩre. Ũngĩenda kũmũgũrĩra microphone, mũgũrĩre. Ũngĩenda kũmũgũrĩra keyboard, mũgũrĩre. Ũngĩenda kũmũgũrĩra mixture, mũgũrĩre. Kĩrĩa we ũkuona nĩ kĩagĩrĩire. Ũngĩenda kũmũgũrĩra Gukua, mũgũrĩre. Ũngĩenda kũmũgũrĩra kajaki karĩa ga ciringi 50, gĩthiguo ona ihiga rĩa microphone, mũgũrĩre. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na rĩrĩa tũrĩgũra macini icio ciothe tuone nĩcio ciĩ haha, nĩguo tũrarĩkanire na Reverend atĩ arĩgũraga o kĩndũ kĩmwe gwa kĩmwe akaiga, so long as mbeca icio rĩngĩ cikuonekana tũnuthu. Hĩndĩ ĩrĩa cirĩcokanĩrio ciothe nĩguo arĩũka na macini icio, na tũmuonie tũmwĩre nĩcio ici nĩ aragũrire. Na mũririkane nĩ nderire Patrick, Ngai ekũheana nginya ngari ya gũkuaga macini icio, nĩ tondũ etagwo Ngai. Na nĩ wega gwĩtĩkagia. We nĩwe ũbundithĩtie gwĩtĩkagia. Nĩ wega gwĩtĩkagia, tondũ kĩrĩa ũrahoya Ngai witũ enakĩo. Ũguo Ngai witũ mũrathime mũno mũgĩthiĩ gwĩka ũguo. Namba ya Patrick nĩyo 0703 852 862. Wamũhũrĩra nĩwe woyaga, ndĩoyagwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na ũngĩhũra ũkore ndanoya, amĩkora nowe kũhũra baki, na wamwandĩkĩra thamaji nowe gũgũcokeria. Ũguo Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ 0723023684. Ĩyo nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Na ũngĩkorwo wĩna kĩndũ ũrenda gũsupport
Patrick nakio tuma namba-inĩ yake ndugatume namba-inĩ ya mitambo ya nikio kiigaga uguo ni njugaga kaingi ugikorwo wina kindu urenda gu support mutungatiri Patrick nakio kia macini ta icio mutumire ariwe ithe ti wega kutheria uguo ndugatume namba-inĩ ya mitambo ya nikio kiigaga tondu shaitani ni muru na mathina ni maingi no ukore ni ndacigera na cio kau ana ti wega uguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mũgĩe na mahinda mega ma kĩrathimo. Asante sana.